we mwega Jesu tone wetekirie kuma uthamaki-ini gwite-ini gia Ngai giatha ugiuka guku gutuhonokia mehia nigetha twitikirike ni ithe witu Jehova mutura muoyo twinyihitie muno twi mbere yaku muthenya wa umuthi kwi mweri 20 mweri-ini wa mugwanja Ngai gutukinyithia ni kiama giaku kinene na nikio twambararia ritwa riaku twakwira ni wega Ngai ti kwagirira gwitu Ngai kana guikara no thingu no ni tha ciaku Jehova amutukiririkane kuri andu mangienda gukorwo ta Ngai na marahoya na matinahota no ithwe gutuhotithia Ngai na gukorwo twi muoyo ni twambararia ritwa riaku na twakwira ni wega ni tondu wa muthuri wi nyumba ino Ngai ithe witu kire gukwinyihiria akwambararie Ngai ni tondu wa mawiko maku maria mwikite muturire-ini wake na mabataro maria gukuhoya Ngai ithe witu nigetha muthuri akarugamia mucii wake wega agakorwo akionereria kiega kia mucii wake gikeriragĩrio ni ciana ciake ona aria metanĩtio nao Ngai mutura muoyo rugamia thuri nigetha mahotetwo ni wathĩnjĩri a mĩciĩ-inĩ yao makarugamirira mĩciĩ yao wega Ngai nayo kamarathimaga na makirekereria irathimo gwĩ ciana ciao Ngai ithe witu uhoro ukonekaga Ngai athuri makamenya uria mehokeirwo niwe kimawe moko-ini maku aya meguku muthenya wa umuthi na aria metanĩtio na kanitha na matinahota guka Ngai umaririkane angikorwo amwe ni kuhĩngĩcĩka ni maundu ma guku thi umohore Ngai na hinya waku ithe witu angikorwo Ngai ni kuremererwo Ngai umokerie na hinya waku na nigetha riria twambararia moko twi thiini wa nyumba ino Ngai ugaturathimaga ni nguneana mutumia wothe wi nyumba ino Ngai na mabataro make muthenya wa umuthi ukire na witikio munene Ngai ithe witu ni ukumuigua na tondu wana muigua na hindi no Ngai akubatarite Ngai ndukamutiganirie oya ndungata ino yaku ya mutumia Ngai irakaya ithe witu ni akubataire uigue gukaya gwake Jehova mutura muoyo ona mwanake na muiritu wi nyumba ino muthenya wa umuthi mabataro mao na kuriria kwa urocemania nakuo hamwe na macio Ngai ni twaneana bururi wa tuigire guku tukugocage twi thiini wa bururi wa Kenya Ngai twauneana moko-ini maku Ngai ithe witu mutura muoyo nigetha maundu maria ngena matagirire Ngai utwehererie na hinya waku no rugamie bururi na hinya waku Ngai tondu ni tukui na ni twendete gugutungata Mulungu uturaga muoyo he bururi uyu thayu Ngai uria umanite na kuri we mwathani tondu Jesu atigaire arutwo ake thayu ndamatigaire maundu mangi amaire maikarage na thayu ni twahoya thayu bururi-ini uyu Ngai tugakwambararia Ngai na tukonanagiriria njira yaku njega ke mutongoria wa bururi uyu Ngai agitongoria ihinda-ini riri ekuo Ngai hinya waku urokorwo iguru riake Ngai na amenye ni yoheanaga utongoria ona aria angi maratongoria bururi uyu ni tukwenda thayu utuike wa gutherema bururi uyu witu Ngai honge ciothe cia wathani Ngai cirokwinyihiria na irumagirire njira yaku twi thiini wa bururi uyu Ngai tondu ni tukubatarite muno thiini wa bururi uyu nikio twahoya hinya waku utuike wa gwathana ithe witu hamwe na macio Ngai tukihoera bururi ni twahoera kanitha waku gatuika wa kurugama wega uria wegurire na thakame ya Mũrũgwo Jesu Kristo no kiuga andu othe matuike a gugwitikia Ngai makabatithagio Ngai na makaigua kiugo giaku na magaikara tawe nikio Ngai ithe witu twane na kanitha waku ndungata ciaku iria wamurite na ugaitĩrĩria maguta citungate kanitha waku Ngai makiria bishops othe mwathani na makiria mu bishop witu wa diocese na Mount Kenya South wamunengere na moko-ini maku ona haria agitungata Ngai atungatĩri othe aria wihokeire pariciria Ngai ithe witu matungatage andu aku Ngai gwikwega Ngai na hindi ĩyo na gukurituhite mwathani maheage wega waku Mulungu turaga muoyo aria mateithanagia na leaders na atungatĩri leaders ahunjia Ngai na thuri a kanitha umaririkane othe Ngai na makiria kanitha witu wa St. Masmokoi urathime Jehova mutura muoyo riria tuoka gukuhoya Ngai na gukumata tugacemania nawe ugatwariria ithe witu wewe iguru twa twihariirie umuthi ndumiriri ria kwenda twigue Ngai twikare tayo Jehova mutura muoyo gituririkane uthamaki-ini waku na riu ithe witu wewe iguru tugicoka guthie na mbere riria turaigua kiugo giaku Ngai mutura muoyo ukorwo wi hamwe na ithuĩ na igongona rĩ mbere itu muthenya wa umuthi makiria ngwatanĩro theru nigetha tukiririkana gukuona kuriuka gwaku Ngai tugakwinyihagiria muno gitue moko-ini maku tugithie na mbere na ni thiini wa ritwa riaku Baba na ria Mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twetikia amen iguru ria
maundu mothe. Nikumenya ndinawe Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai tũhũre mwathani witũ rũhĩ. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa hau twakinya, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ mahoya macio twatega mbere na gĩtĩ gĩake gĩa tha, we nĩ aiguaga na nĩ acokagia. Tũraiga thĩinĩ wa Ndari 23 mweri 19 atĩ we ndahana mũndũ wa thĩ oigũkwo ũrĩa augaga. Eranagĩra na akahingia, oigaga na ageka atĩa? Na ageka. So he is a faithful God. Rekei tũmwĩhoke na tũmũtũrĩre. Mwekeo nĩ ngwĩta our secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. Mwathani akumio nĩ ningũthoma notices mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha secretary witũ ũrĩa ũtanathoma na ithuĩ. Njoe kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni kanitha-inĩ witũ wa St. Mark's Mũkũi ũmũthĩ arĩ Sunday ya gatano kuma mũthenya wa Trinity, na twĩna gĩathĩ ta ũrĩa tũrona metha nĩ njare, na tũrĩ hamwe no twende kũmenya kana he mũgeni ũthomete na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni no tige mũhunjia witũ ĩkorwo hena mũgeni ũngĩ no twende kũmenyana nake. Twĩna mũgeni, hena mũgeni wĩ haha, reke tũmũhe kamweke atũgeithie nĩgetha tũmenyane nake na igue aiganĩire kanitha-inĩ wa St. Mark's Mũkũi mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tego Grace wa Kamau kuma kũrĩa Gathiga nĩkuo ndungatagwo na ngatungata kuo, na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Tũkĩte kũmũcerera na nĩtũkĩheo kahinda. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ thengio hamwe na arĩa mũgũkorwo mũrĩ nao mũigue mũiganĩire kanitha-inĩ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Itũra rĩa Nazareth. Hena mũgeni ũngĩ? Sorry mũno. It's okay. Njĩtagwo Francis Kamau wa Mũgĩ na tumĩte kũrĩa Gathiga St. Stephen, twakua tũgĩthomera gũkũ rĩu ũmũthĩ. Matũmĩte tũke gũkũ na ngũciĩ kahinda ona gakinya nĩ tũkũmenyana makĩria. Okay, thank you. Okay, karibuni. Nĩtũmahũrĩre rũhĩ nĩ gũthoma na ithuĩ. Mũthenya wa Sunday mwagĩcoka Gathiga mũgatwara ngeithi cia St. Mark's Mũkũi. Itũra rĩa Nazareth nĩo magatongoria gĩthomo Sunday ĩno ĩroka, na tũkwĩhoka nĩ marathiĩ na mbere na gũcemania na nĩ marorio thutha wa gĩthomo matuĩke a gũcemania nĩgetha marĩkĩrĩrie kwĩharĩria. Tũrĩ na project ya mũcatha na nĩ mũthiĩte na mbere o mũndũ rita rĩake gũkorwo ũkĩheana ihiga. Amũkĩrani ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa gũkorwo mũnyitĩte project ĩyo. Ihoya ritũ nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ gwaka mũcatha kahinda gatarĩ hanene, na nĩ tũroria mũthi na mbere na kũhoera mũthenya ũrĩa tũgatuĩka a kũheo certificate, nĩ gũkorwo nĩ ndĩramenya ĩ hakuhĩ
nĩ tũkwanĩrĩra mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũmĩhetwo nĩgetha tũkĩanjĩrĩrie mwako. Ũmũthĩ ndirĩ na muoyo wa ihiga haha, no ndĩrehoka nĩ eyũĩ. Very good. Hau Waciko wa Boro. Thank you. Thank you Waciko. Waciko no gũtũnganĩria ihiga ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo na tũkĩyandĩkithia kũngania ihiga. Rĩrĩa tuonganirie Sunday tũtirĩ narĩo, no nĩ njũĩ nĩ tũkanĩrĩrwo Sunday ĩno ĩgũka. Senior citizen nĩ magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4. Nayo department ya athuri nĩ ĩratwĩra nĩ ĩgakorwo na gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ gĩa athuri Jumaine ĩno ĩroka kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ cia hwaĩ-inĩ, thinacara cia hwaĩ-inĩ 6 p.m. kinya thaa 1, na nĩ fellowship ya athuri othe, ti arĩa kama, athuri othe, na nĩ moigua mathaa, koguo hatirĩ mũthuri ũkegwatia atĩ ararĩ wĩra-inĩ mathaa macio. Tũgagĩtuĩka agũkorwo athuri othe magĩũka, na tũramenyithio area dean witũ nĩ agathoma na athuri mũthenya ũcio wa Jumaine. Sunday ya mweri 3 mweri wa 8 nĩ tũkagĩa na camp, medical camp, ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ gũkũ kanitha-inĩ mathaa ma kanitha, ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thibitarĩ wa Equity Afya. Tũgatuĩka agũkĩrutĩra nĩgetha tũtuĩke agũteithĩka kĩmwĩrĩ. Nĩ tũramenyithio nĩ tũgakorwo na mahoya ma Shiro ma Karura Archdiaconry marĩa magakorwo kũrĩa kanitha wa Ndenderũ thaa 8, na nĩ mũthenya wa mweri 29, na mahoya macio nĩ tũmoe Shiro nĩ mahoya marĩa twandĩkaga. Ũgĩkorwo nĩ mũraririkana Extra Mile, kũrĩ na mahoya twacokagia na bahasha. Mahoya macio nĩ mahoyagĩrwo o mwaka na makahoerwo thĩinĩ wa Archdiaconry. Mahoya macio matongoragio nĩ mũbishofu witũ. Nĩ tũgagĩtuĩka a kũnyitanĩra hamwe na makanitha marĩa mangĩ mũthenya ũcio wa Jumaine ya mweri 29, tũrĩ othe tũgakĩrutĩra nĩgetha tũtuĩke a kũhoya hamwe. Macedonia nao kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ manyitĩte ũgeni matũũra marĩa mangĩ mothe. Tũgatuĩka kũgĩa na gĩthomo kana fellowship mũthenya ũcio wa Sunday thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na tũgathoma kũrĩa gwa Charles Thiro. Fellowship ciothe mũthenya wa Jumaine thaa 10 tũgathoma kũrĩa kwa mũthuri ũgwĩtwo Charles Thiro, nĩ gũkorwo mũtumia wake nyetĩtwo. Koguo tũgathoma tũrĩ othe kũu, gũtirĩ cell group ĩgakorwo na fellowship matũũra-inĩ. Child department nayo ĩratũmenyithia no ĩrathiĩ na mbere na kwĩharĩria ũhoro ũkoniĩ commissioning ya brigades ya brigaders. Ĩgakorwo mweri 22 mweri wa 8. Aciari nĩ marorio mathiĩ na mbere na kũgũra uniform. Uniform ĩno nĩ 3,500, na tũramenyithio nĩ arimũ a brigade uniform ĩno nĩ tecereirwo kũgũrwo, tondũ ĩkũgũrwo ĩtuĩke ya gũtumwo, aciari matuĩke a kwĩhĩka, na nĩ maroria menyihĩtie mũndũ ũkĩhota kũgũra uniform ya kana kamwe atuĩke wa kwĩrutĩra nĩgetha gũtikanagĩe kana gagatigĩrĩrwo thutha mahinda maya kũramũrwo nĩ kwaga uniform. Na agĩkorwo wĩ hau na no wone ona part of the uniform nĩ 3,500, ũgĩkorwo no wone 500, wone 1,000 kana kĩrĩa mwathani agũgũteithia through the Sunday school department, no ũheane nĩgetha kana gatigagĩtuĩke ga gũtigwo na thutha, kau gatagũrĩirwo uniform, kana harĩa mũciari agĩkorwo aremereirwo tũtuĩke wa kũmũteithĩrĩria, na nĩ njũĩ mwathani nĩ agũtwĩka wega. Teen seminar ĩrĩa ĩbangĩtwo kũrĩa Ũthĩĩro girls hĩndĩ ya holiday ĩrĩ okuo kuma mweri 12 wa 8 kinya 15 nĩ ya thikũ 4, na kũrĩ na marĩhi ma 2,000. Tũtuĩke a gũkorwo tũkĩririkania teens aitũ tũrĩ aciari igũrũ rĩa seminar ĩyo, na nĩ tũĩ atĩ ciana ciaheo mũthingi
cirĩ hau ha teens mĩaka ĩyo ya 13 kinya mĩaka 19 nĩho makũraga, reke tũtuĩke a kũmanyita mbaru nĩgetha magatuĩka a gũthiĩ. Muoroto wa mahinda macio ma semina ĩyo ũrauma Koherothu 11 kamũhari ga 9. Kuma Mothers Union Department tũramenyithio gĩthomo kĩa Jumatano gĩgakorwo gĩ kĩa dinarĩ na gĩgakorwo Emmanuel Kĩrienye kwambĩrĩria thaa 3:30. Atumia marorio magatuĩka a gũka kanitha-inĩ thaa 3 nĩgetha magatuĩka gũthiĩ hamwe na makehumba uniform ĩrĩ full. Kuma Pastoral and Mission tũramenyithio Akristiano othe nĩ marorio meyandĩkithie mission ya August. August nĩ tũkoragwo na umisheni na umisheni ũyũ nĩ ũreharĩrĩrio na ũreharĩrĩrio ikundi ici citĩtagwo matũũra maitũ ma cell group marute andũ. Koguo ũkorwo wĩ hau nĩ ũkenda gũtuĩka missiona wĩyandĩkithie na mũtongoria waku wa itũũra. Kũrĩ na imenyithia cia ikuũ na ngũcithoma ũrĩa cirĩ. Family ya mũtigairĩ John Wachaga Thirũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Rachel Amoro Thirũ, mũtumia wa Charles Thirũ Wachaga ũrĩa ũĩkaine ta kazi mingi. Rachel arahurũkire mũthenya wa ira. Nyũmba na arata nĩ maracemania mũciĩ kwao Karura ka Nyũngũ itũũra rĩa Macedonia na nĩ maratũria mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre nao thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ ũgwetereirio ũrĩ Jumaa ĩno ĩroka mweri 25. Members ũtheri wa Kanyũngũ nĩ maramenyithio. Rachel nĩ member wa ũtheri wa Kanyũngũ na nĩ namba 746. Ithuothe tũkĩnyitanĩre na family ĩyo tondũ nĩ tũĩ Rachel na mũthuri wake mathomaga hamwe na ithuĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩrehetwo nĩ family ya mũtigairĩ John Njoroge arĩa maratũmenyithia John Njoroge wa Zakayo arĩa maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao James Boro Njoroge ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri wa Amerika itũũra rĩa Seattle, Washington. Maratũmenyithia nyũmba na arata nĩ maracemania kwao mũciĩ o mũthenya itũũra rĩa Mbarĩ ya Mega. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya thaa 9 na magatũmenyithia mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 23 kwambĩrĩria thaa 5 tũkĩnyitanĩre na family icio igĩrĩ. Harĩ na notice haha. Notice ĩno nĩ ya tuition ya kũrĩ Alliance, ndigũthoma yothe no ngũria arĩa aciari arĩa mena ciana cigĩthoma na holiday magere harĩa notice board-inĩ matuĩke a kũmĩona. Harĩ na marũa haha, marũa ma Peter Junge Njenga, Peter Junge Njenga na mangĩ ma Kelly Kĩmani Thairũ. Imenyithia citũ cikũhanaga ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa nĩ Anne Wanjikũ wa Njoroge na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũthiĩ na mbere na kũrathimwo mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, thank you so much mwarimũ nĩ gũtũmenyithia maũndũ macio. Tũthiĩ na mbere kũririkana family icio ciehereirwo nĩ endwa ao nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmahe thayũ. Nĩ ngwĩta rĩu nyina wa Wanjikũ wa Voro nĩgetha atuere ihiga. Kwaya rwĩmbo, karibu Wanjikũ. Mwathani akumio. Njĩtagwo Monica Njambi wa Voro. Nĩ niĩ ndoka ndĩ mũcerere nĩ ũndũ wa
Omaritha, uguo niguo baba Sara anjitaga, na no ndagĩũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani agocwo. Rĩu harĩa tũrĩ kũndehera ihiga na nĩgetha twake mũcatha na Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Hau ndehera ihiga na mũke mũkenete kwaya. Karwĩmbo karĩa gagũkena nĩ karĩkũ? Tuwe Ngai nĩ makegaya mũno. Ndacokia ngatho ona uguo ndamuria muke mukenete gutire mundu utegutheretie githithi. Mwathani agocwo na murathime muno. Vengai, vengai, mahinda mothe, uone guonie njoe. Washiko wega. Thank you Washiko. God bless you. God bless you. Rĩu arĩa meharĩirie gũka kũgatha Ngai na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kana ngatho ingĩ mweke ũyũ rĩu nĩ wanyu kwaya.
twakwĩnyihĩria Ngai twĩ mbere yaku hamwe na ndungata ici ciana ciaku Mwathani, aya maiguĩte kiugo gĩaku Ngai na magagĩathĩkĩra. Kĩrĩa kiugaga Ngai Ithe witũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte ona ũkamahe ũhoro wa gwĩcũrania ũguo. Na rĩu Ngai Ithe witũ tondũ me mbere yaku, magĩũka Ngai Ithe witũ ũrĩa ũtũrĩte tũkũgerie, tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ Mwathani. Ũndũ ũcio ũroĩkĩka kwĩ ciana ici ciaku ndungata ciaku Mwathani. Na Ithe witũ nĩ ũtũrĩte nginya nĩ ũgũtwanangĩra cianangi iria cianangaga magetha maitũ. Reke wĩra wa ndungata ici Ngai ndũkanatuĩke wa kwanangwo nĩ ũrĩa mũũru kana arĩa meharagĩria Ngai Ithe witũ. Ũmarũgamie wega Mũrungu ũtũũraga muoyo. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigara Ngai, kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao mothe Jehova, no ũtungata ũrĩa ũngĩ mekwenda gũtungata na ũrĩa ũkwenda matungate. Ithe witũ ũrĩa wokae na ibataro arũgamĩtie mbere yaku rĩrohinga. Na tondũ nĩ ũtuongagĩrĩra nyingĩ Ngai ũmongerere. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Kĩrathime ndungata ciaku Mwathani rĩu magĩthiĩ gũikara thĩ, nĩ tondũ wa gwathĩkĩra mũgambo waku, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega Mwathani atũhete, na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho tondũ ũmũthĩ twĩna ageni matũcereire, acio maigua megweta, na nĩngwenda ndĩmahe kamweke gaka tondũ nĩmoigire nĩmekwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo, na macoke matwĩre ũguo ũngĩ megwĩka. Wakavura na timu yaku, karibuni. Ĩno nĩ ya senior ĩthiagwo kahora, ĩkoragwo na ihenya. Nĩ arĩa twahetwo license ya leader mwaka wa 1999 na twarĩ na Wakavura nĩkĩo tũkĩte gũkũ, na rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ kũrĩ amwe matũkĩte, nĩ kũrĩ matarĩ haha tondũ kuma hĩndĩ ĩyo no mĩaka mĩingĩ tũthiĩte, amwe tũkĩremagĩrĩrwo, arĩa angĩ makaima bũrũri-inĩ ũyũ magathiĩ kũrĩa ũthiagwo, na ũrĩa twĩkĩte ti othe mahetwo license hĩndĩ ĩyo, no nĩ ũndũ atumia makoragwo marĩ aitũ na Wairimu wa Mwangi, nyumĩte kũrĩa Tikaya St James,
na tukite ni undu wa uhoro ucio kurehe wa githuku. Mwathani agocwo njĩtagwo Jenny Njeri wa Mburu arĩ irinda ũyũ wa Kĩhara, na makĩria moguo nĩ nyendete Mwathani tondũ Ngai nĩ mwega, tiga nĩ Ngai ndingĩrarũgama haha, na Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ngugĩte rĩtwa na nĩ nyenda Kristo wa Ngai mũno tondũ wa kũhonokia na kũnginya mahinda maya. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga no atĩ mũtungatĩri wanyu nĩ mũrata wakwa wa tene wa mĩaka mĩingĩ, na rĩrĩa njũkire ndamuona nĩ ngenire na ndaigua nĩ ngwenda kũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na nĩ twendaine nake mũno na nĩ twaine mahinda maingĩ mũno na mĩaka mĩingĩ. Na niĩ nĩ niĩ nyina wa Jeff, arĩa moĩ Jeff ũrĩa umaga Gathiga, nĩ niĩ mamu wao nake ũyũ nĩwe baba wao. Jeff nĩ wa kanitha ũyũ na nĩ wa gũkũ na nĩ amũtungataga. Mwathani arogocwo. Tũmwendete mũno tondũ Jeff nake nĩ atwĩraga nĩ mũmwendete. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kenya benegere mũthuri ũyũ haha ũrũgamire tene. Njĩtagwo Willy John Mwangi, rĩrĩ indo hurũkĩte na gwitũ nĩ Tiĩkaya. Haleluya. Mwathani agocwo. Haha marĩtwa nĩ Sara wa Ngũi wa Gaciĩ, na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai. Mũthuri wakwa nĩwe Rairinda, nĩwe wĩtagwo Samuel Gaciĩ na nĩ retired. Tũrĩ itũra rĩmwe na mũtungatĩri wanyu, thomaga kanitha wa St. James Tiĩkaya. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩ kanitha nĩ mwanyona, nĩ mwakena. Mwathani agocwo. Andũ a Ngai nĩ mageragio no matihotagwo. Mwathani agocwo. Nĩ mũtiguire ithomo rĩrĩa tũthomeirwo ũrĩa ndungata ya Ngai atũmanĩirwo nĩ gũkua, na ndĩ akĩririkania Ngai kaũndũ kegekire atĩa. Ona niĩ ndakĩmũririkanagia tondũ twega ndanamwĩkĩra akandirikana, nĩkĩo nĩ arandirikanire. Mwathani agocwo. Ndahutirio oro hanini ti mũno, na rĩu ndĩ mwega na thayũ wa Jesu. Nĩ ngũgĩkena nĩ ũndũ wa arata aitũ twatwaranire kuma 1999, tũtũraga tũhoyaga tũgathiĩ kanitha kwao tũkahoya tũkainũka ũguo mĩaka ĩyo yothe, na nĩ ngũkenera Ngai tondũ tũtirĩ twanoga, tondũ nĩ twerutĩire na tũkiuga nĩ tũgũtũra kwa Ngai. Na nokĩo ona rĩu mokĩte gũkũ gwitũ kũrĩa ngĩenda ũcio cia Thĩka, ndarigwo nĩkĩ mekire hihi tondũ ndinamenya nĩkĩ matirĩ matĩra, na nĩ njũĩ Ngai nowe kũmeka wega onao. Na ona aya mokire, Ngai witũ amarathime na meke wega. Nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũkũinĩra Ngai rwĩmbo na tũgĩcoke twĩke ũguo ngĩtwĩkaga, na me karibu mũciĩ gwitũ. Mwathani agocwo. Tũkũgoca Ngai na rwĩmbo na no mũkũrathimwo. Aya mwakĩmona ũguo nĩ andũ akũrũ na nĩ tũkũrĩte. Niĩ ndiarĩ mwamũre Rairinda, ona mũthuri wakwa ti mwamũre, no nĩ twendaine na andũ a nĩ tũtwaranaga hamwe nao, nao nĩ matwendete. Mwathani arogocwo. Hingwekirie gũthira yaraha gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori, nĩkĩo njũthĩrĩirie kabirũ kagathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwambata matukũ maithirĩro na maya tũrĩ namo, ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Roho akirie kwambata nĩkĩo njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwambata marũthi moneku, twetereire Mwathani na mũgambo wa coro. Roho akirie kwambata nĩkĩo njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro
rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuoka thĩinĩ wa kanitha-inĩ na twaheo handũ nĩ mũtungatĩri nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata, nĩ ũndũ wa ũguo nĩtũkenaga mũno na nĩtũcokagia ngatho ya kĩrĩa kĩnyinyi twĩ nakĩo, na nĩtũkorwo tũheo handũ tũngĩikia kĩrĩa twĩ nakĩo, na no tũmũrie mũgĩtũikĩrĩrie nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Wa mũgĩ nĩ gũthiĩ na mbere na wĩmbo hĩndĩ ĩrĩa megũgĩũka. Mwĩtĩkĩre mũke nĩgetha tu support the senior citizens. Mũndũ kĩrĩa nakĩo moiga mekwenda gũikĩrĩrio, tafadhali twĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Ithuothe nĩ twapossesswo nĩ wa kabura, rĩu nĩ gũkĩra nĩgetha tũtungate, na kaingĩ twĩke ũguo na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ go. Haleluya, gocai Mwathani wa thĩ, na moĩ mathĩna mathiĩte gũthi, atheru twambate na mwĩrĩ wa roho nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria, gocai Ngai witũ go. Haleluya, gocai Mwathani wa thĩ, na moĩ mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Rĩu arĩa matagĩikĩtio nĩ mĩaka mũno nĩ mekũhota gũturia maru, arĩa mekũremwo gũturia maru marũgame, gũtirĩ na thĩna, nĩgetha tũhoe. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku, arĩa ithe witũ wa matu-inĩ wetire thĩinĩ wa wĩra wa ũtungata wa Leader, ona thĩinĩ wa makanitha matiganĩte. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa wamaheire endwa ao marĩ athuri kana atumia arĩa marũgamĩte hamwe nao, ona arata ithe witũ wa matu-inĩ marũgamaga hamwe nao. Twagũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ waya ũhete kĩhoto gĩa gũkorwo marĩ muoyo, onayo ũhete kĩhoto gĩa gũkorwo magomanĩte gũkũ gwitũ St. Mark's Mũkũi mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno. Rĩu nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuga nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene. Twagũthaitha nĩgetha igongona rĩrĩ maruta rĩa ngatho rĩtuĩke igongona rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku. Ngai ũmarathime, ũmongerere matukũ maingĩ, na makĩria Mwathani wĩtĩkĩre kwaria ũhoro wa ũhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na nĩgetha matukũ marĩa mangĩ ũkũmahe Ngai matuĩke matukũ ma thayũ, matukũ ma gĩkeno, ona matukũ mena ũgima, nĩgetha mahote gũgũtungata. Marathime Ngai, ũrathime mĩciĩ yao na arĩa othe metanĩtio nao. Wega waku Ngai ũrotũũra igũrũ rĩao, twaria hinya mwerũ mĩtũrĩre-inĩ yao, na Ngai ũtũũranigie hamwe nao makiumagara na magĩcoka. Ũrekage wega waku ũmaiganage ikĩro-inĩ ciothe, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Rĩu nĩ ngũmũhe kĩheo gĩa gũcera gũkũ gwitũ Mũkũi. We wa kabura wĩ wa gũkũ ndũraheo kĩheo. Thank you mũno. Gaku kamwe na ka mũthuri ũrĩa wĩikarĩte thĩ harĩa. Yes, thank you. Ona ithe wa kabura wĩ mũgeni ũmũthĩ. Haya,
Thengio muno, ikarai thĩ, Mwathani amutungatĩre na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Twĩna ngurubu ĩngĩ ĩracokia ngatho, nayo ĩtĩkĩre gũka nĩgetha nao macokie ngatho. Ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai. Gĩkundi gĩa 2022 nĩ ithuĩ twamũrirwo na gĩkundi kĩa manyina hĩndĩ ĩyo, na tũtikoragwo ũguo, kũrĩ mũndũ ũmwe witũ ũtarĩ haha, na tũtiamũrirwo ũguo. Tũgĩcoka tũgĩikara thĩ, tũkiuga atĩ nĩ tũrĩambagia ngwatanĩro o mweri, na nĩkĩo twĩ haha. Tũthiaga ngwatanĩro tũrĩ o mweri, tũkahoya na tũkaigua kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩa twokire haha nĩ twerire mũtungatĩri witũ thengio atĩ nĩ tũgũka gũcokia ngatho, na akiuga na nĩkĩo twĩ haha. Na nĩ tũkwamba kũmũinĩra rwĩmbo. Mũcaigwo gakabo-inĩ nĩ nyina, ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, o rĩrĩa areraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no wamwethaga. Wetho mũndũ wa kũmwongithagia, ũmwendia kĩrehe mami wao. Musa igwĩrĩire kwa Jethero, ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnanjia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Maũndũ mothe nĩ mekĩkaga mega kwa andũ arĩa mehokete Ngai, no kuoneke mũtino ũrie Ngai. Baba Kaĩ ndũraga thĩni, Musa na mũndũ wao akĩhũrwo, akĩũragana atĩ nĩguo erĩhĩrie. Amenyeka akĩũrĩra Midiani, nĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Mũndũ harĩa monanĩire na Ngai, Jakubu akĩgĩa indo ciothe. Jakubu ĩrĩa kumia iake na indo ciothe, igwe nyiki mũraika akĩmũkora, akĩgia no tu kũmũgima. Mũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa, kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau, kuma hĩndĩ ĩyo agĩtwo Isiraeli. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Arĩithagia tũgondu twa Jethero, akĩona kĩhinga kĩambia kũhĩa, akuhĩrĩria mũgambo kiuma ho,
Bwana asifiwe. Tutiki appreciate atumia acio kana matinaina rwimbo rwina cama muno. Omothe moka kuga ni wega tondu makiri o haria mambaniriirie na Ngai, na niguo muini wa rwimbo ucio ainire akiuga ati o mundu haria mambaniriirie nao na Ngai. Matega mao nimo maya. Ngai mwene hinya wothe nitugugucokeria ngatho muno muno na tugakwira ni wega ni undu wa wihokeku waku. We niwe wetire atumia ya ithe witu wa matuini mwaka-ini wa 2022 no kireka matonye thiini wa wira wa Mothers Union, na ni utwaranite hamwe nao Mwathani no kimateithia kunyitana mari aingi muno, no aya Ngai makiyamura na makigua ni mekwenda guthie hamwe mari ngwataniro. Twaguthaitha nigetha uthii ukimekaga wega, na Ngai ureke ngwataniro iria mathiaga iguciaragire maciaro mega mena mucamo mwega, nigetha maguciririe angi aingi meriririe guka utungata-ini uyu. Twakuhoya nigetha matikana noge ona toguo Mwathani Maina ati ni hario haria mamenya mwambaniriirie nao, twaguthaitha nigetha matikana riganirwo ni utungata wao haria wambiriirie, nigetha o muthenya makagiaga na kio kinene ya gugutungatira. Ni wega ni undu wa indo iria moka nacio kigongona-ini Mwathani, imihothi ya ngatho ni twagutia na twakwambararia. Ona indo iria marutite ithe witu wa matuini moka namo me matega kigongona-ini giki ni twagutia. Twakuhoya Ngai ureke kigongona giki kiarie miturire-ini yao, kiarie kuri ciana ciao, kiarie kuri athuri yao, kiarie kwi mawira maria marutaga me ma biashara, me ma migunda, ona me ma kwandikwo. Ngai wega waku uromaigana, na riu uturanie hamwe nao, uthie na mbere na kumarathima ona kumeka wega tondu wa wihokeku waku, o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu, wendo witu ndunambia haha wambiriirie kihinga kia hia. Riu thaa ici ni tugukorwo twina ihinda ria kuigua kiugo kia Ngai. Umuthi turatungatwo ni senior citizen. Karibu sana ithe wa thindi ugitutungata, na ni njui Mwathani ni egukuhuthira nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Tuine rwimbo, turaina rwimbo rwa 386, hymn number 386. Hakuhi na Ngai tutongoretio ni kwaya. Rekei turugame ithuothe.
Rekeni tũhoe tũtariĩ oro ũguo. Ngai mwega na mũigua tha, nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo Ngai mwe ũtũtĩkĩrĩtie gũkorwo Ngai mwe atĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ona twakũhoya nĩgetha Ngai mwe ũtũhe wega waku na irathimo ciaku, na nĩgetha hakwa mwene ngĩthiĩ kũruta wĩra ũyũ Mũrungu mwega, ũndehere mũraika waku wa kĩrathimo, na nĩgetha Ngai mwe oke na ikare rĩa mwaki, oke anjine mĩromo nĩgetha ngorwo ndĩ mũtheru tondũ we wĩ mũtheru, na ningĩ Ngai mwega ona hote kũruta ciugo iria njega na iria Ngai megũtũguna na niĩ ngunĩkĩre ho, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya. Karani thĩ. Wa mbere ngwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩanjĩkĩte wega, nĩandongoretie, nĩahete wega waku na irathimo ciake. Ona ngĩkena nĩ ũndũ wa Ngai we mwene, nĩ ũndũ Ngai mwe nĩanjĩkĩrĩte wega wake. Ona ngakena nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wa gũkũ iria ndini, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa twararirie nake aranjĩra no njũke njarie kiugo. Ndĩragĩkena na ndĩraiga nĩ wega Mwathani amũrathime, o hamwe na athuri a kanitha na andũ arĩa angĩ, tondũ ndanagĩthiĩ kũndũ andũ makambĩrĩria kũinia ciande na makambĩrĩria kũinia maũndũ maingĩ nĩ ũndũ nĩ marega mũndũ ũcio, no inyuĩ ndĩrona mũtindegete. Nĩ ũndũ wa ũguo Ngai agĩtwĩke wega. Kiugo kĩrĩa ngwenda twarie nĩ kĩugĩ thĩinĩ wa Mathayo 18 na mũraini ũcio wa 21, na thĩinĩ wakĩo gĩkuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Peter nĩ athire kwĩ Jesu akĩmũria thĩinĩ wa mũndũ-rĩ, agĩrĩirwo nĩ kũrekera mũndũ amũhĩtĩirie maita maigana. Peter akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ maita 7. Jesu akĩmwĩra aca to mũhaka maita 7, nĩ maita 7 maita 70. Andũ arĩa moĩ mathabu macio nĩ maigana? Magana 90. Koguo hekwenda kuga atĩrĩrĩ, hatirĩ ona ũkĩhĩtĩrio nĩ mũndũ maita maigana, agĩũkaga nĩgetha Ngai akiugaga core, ndwagĩrĩire kũmwĩra atĩ ngũkũmuoya, tondũ we mwene nĩaigua atĩ biũ atĩ we mwene nĩakũhĩtĩria, na rĩu nawe mwene ndwagĩrĩirwo kũmwĩra atĩ ndwagĩrĩirwo kũmũrekera, tondũ wa mbere ona ũngĩrega kũmũrekera na nĩakũhĩtĩirie ndũrĩ ũngĩhota kũmwĩka. No angĩrekerwo nĩ Ngai na ũmũrekere thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, nĩekũigua atĩ biũ nĩarathimĩka, ona we waigua atĩ ngoro yaku nĩyagĩrĩra, tondũ mũtũũrĩre-inĩ wa gũkũ thĩ tũikaraga tũkĩhĩtanagia. Na rĩu nĩmakĩte hakwa mwene na ngarigwo nĩ atĩa kũhana thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩũkuona mũthuri na mũtumia andũ matũranĩtie magakorwo makĩrĩanĩra, magakorwo magĩkoma hamwe, na magacoka ũkaigua atĩ mũndũ nĩoragire ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũigua atĩ andũ acio matirarekanĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ me hamwe tugaga atĩ thĩinĩ wa mathano ma kĩondo kĩmwe matikoragwo makĩaga kũringana. No ũkona mũndũ agakinya hĩndĩ agakorwo ndarerekera ũrĩa ũngĩ, na nĩ ũndũ wa kũrekera mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo mũritũ mũno, agakorwo atĩ nĩegũkinya hĩndĩ arute mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. Ũcio tiguo wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai ona tũngĩkorwo twahĩtania nĩ kũrekanĩra na kũigua atĩ nĩũkwenda kũrekera mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha mũthiĩ na mbere thĩinĩ wa maũndũ-inĩ na mũtũũrĩre-inĩ, na nĩgetha mũtũũrĩre ũgakorwo wa gũkũ thĩ ũkĩhũtha. Rĩu hakuona andũ a nyina ũmwe mamenanĩte atĩ ona no athĩnje ndegwa ete arata ake, na ndangĩĩta mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina kana ciana cia mũrũ wa nyina moke marĩanĩre, nacio nĩo maretwo a thakame ĩmwe. Na ũndũ ũcio ũkonania atĩ nĩ kũrĩ ũndũ mekanire na makĩrega kũrekanĩra, na nĩ Mwathani ũtwathĩte atĩ tũkorwo tũkĩrekanĩra maũndũ-inĩ me mothe. Na nĩ ũndũ wa ũguo reke Mwathani atũteithie na tũtikehũre gĩthũri kuuga atĩ ndingĩmũrekera. Ũguo ndũngĩmũrekera arĩ we, tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngiuga ndangĩkũrekera no Ngai, tondũ we nĩ hinya wa gũkũnina na gũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ, no no ngeria kũrekera mũndũ wahota gũkorwo ndũngĩhota kũmwĩka. Reke tũkorwo na ngoro ya gwĩka atĩa, ya kũrekanĩra, na nĩgetha rũgendo rũgakorwo rwĩ rũhũthũ ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ta rĩu ũrĩa tũkinyĩte ciana citũ nĩ ng'ima, na nĩ ũkuona mũikarĩte ahota gũkũhĩtĩria kana makũhĩtĩrie, na ũritũhĩrwo mũno no tũrĩ ũritũhĩirwo. Andũ aitũ reke tũkorwo Mwathani agagũteithia nĩgetha ũgaikia andũ arĩa manacimba. Nĩtwathiĩ twathiĩ mĩgũnda tũgaikia, twaruta thangari tũgaikia na thutha. Rĩu twaruta thangari tũkamĩikia na thutha. Ona maũndũ marĩa tũkoragwo twĩkĩtwo nĩ arata aitũ kana nĩ ciana citũ kana nĩ mũthuri na mũtumia, reke tũkoragwo tũkĩrekanĩra, na nĩgetha twarekanĩra ona ithuĩ tũkaigua tũkĩhũthĩrwo na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ ũyũ wa gũkũ thĩ, na nĩgetha tũgathiĩ na rũgendo rwega thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ. Nĩ mũkũririkana thĩinĩ wa Yusufu nĩ endirio ngombo nĩ ciana nĩ ariũ a ithe kana ciana cia nyina ũmwe,
na agĩtũũra Misiri mĩaka mĩingĩ, na Ngai akĩmũteithia kũu Misiri o ta ũrĩa arotete kĩroto atĩ nĩakainamĩrĩrwo nĩo. Na nĩ ũndũ mamweri nĩ ũndũ nĩarutire kĩroto gĩake atĩ we mwene nĩakainamĩrĩrwo nĩo, makĩmũthũũra mũno na nginya makĩmwendia thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, na agĩthiĩ gũtuĩka ngombo. Nĩ ũndũ wa wega wa Ngai-rĩ, Ngai arĩ o hamwe nake, agĩthiĩ agĩtuĩka prime minister thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Misiri, na ndigũgĩthoma maũndũ marĩa mangĩ magĩthire me mothe, na nĩ gwakinyire thĩinĩ wa bũrũri wao wa Kaanani makĩgĩa ng'aragu. Na kwagĩa ng'aragu, macokire magĩthiĩ magĩkora Yusufu o thĩinĩ wa bũrũri wake wa Misiri, na rĩu we mwene akĩbamenya no matiamũmenyaga tondũ akĩrĩ mĩaka mĩingĩ. Na kwahana ũguo-rĩ, nĩ makinyire hĩndĩ magĩtuĩka nĩ megũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Misiri, makĩmũkora na akĩmateithia, akĩmahe irio, na ũrĩa wagĩcokire gũthiĩ na mbere nĩ njũĩ mwana thoma, nĩ macokire magĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Na maikarĩte ithe wao wakua-rĩ, nĩ meciragia mũndũ gwĩtwo Yusufu nĩ akamoria kĩũria nĩ ũndũ nĩ mamwĩkĩte ũũru, na nĩ ũndũ nĩ mamwĩkĩte ũũru meciragia atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wao nĩ magakorwo akĩrĩhĩria kũringana na ũguo mamwendetie ngombo. No rĩrĩ, Yusufu ndetĩkĩrire gũkorwo akĩmoria kĩũria kana akĩrega kũmarekera, amerire atĩrĩrĩ ibuku rĩandĩkĩtwo, tokorwo ũhoro ũcio wakinyire nĩgetha mũkahonokio thĩinĩ wa mĩoyo yanyu nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Yusufu akĩmarekera na ndamoririe kĩũria. Ĩyo nĩ example njega mũno ya gũkorwo tũkĩrekanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ na mũikarĩre-inĩ wa mũtũrĩre, tondũ ũngĩendio ngombo nĩ mũndũ nĩ ta mũndũ ũkwendete gũkũraga, no Ngai nĩarega ũkue, na nĩ ũndũ Ngai nĩarega maũndũ wa gũkũ thĩ wahota kuuga ndũngĩmũrekera, no mũhaka wĩrĩhĩrie. No mũndũ gwĩtwo Yusufu-rĩ, ndetĩkĩrie kwĩrĩhĩria, amerire ndekũmoria, na nĩwe ũrĩmaheaga irio na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha matũũre muoyo na maikare mena thayũ, na akĩmera matigakorwo makĩigua mena thĩna hamwe nao matungata. Nĩ ũndũ wa ũguo, reke Ngai atũteithie tũkorwo tũkĩrekanĩra, tondũ kĩrĩa gĩthũkĩtie mũno maũndũ-inĩ me mothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũcio wa kũrekanĩra. Na andũ mangĩrekanĩra-rĩ, bũrũri ũkoragwo wĩ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa Kibaki aikire wathana-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa wekĩtwo na mbere hĩndĩ ĩyo-ĩ, nĩeragwo nĩ andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie matikarekere mũthamaki wa ndikũgweta ũrĩa warĩ mbere. Na we Kibaki akĩmera tũngĩrega kũrekera mũndũ ũyũ-rĩ, nĩ gũkũgĩa na civil war, na twambĩrĩrie ningĩ gũtindĩkana na maũndũ matarĩ mega. No tondũ okorwo nĩekĩte maũndũ marĩa mothe ekĩte moru-rĩ, reke tũcarie indo na bũrũri tũgũcokia harĩa warĩ, na njĩra ya kũruta wĩra na njĩra ya gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, na tuonanie thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ marĩa magĩrĩire. Na nĩ ũndũ wa ũguo bũrũri nĩ wathire wega na hĩndĩ ya Kibaki, bũrũri nĩ wakũrire thĩinĩ wa ũtonga na maũndũ marĩa mangĩ, na Kibaki akĩregana na andũ arĩa makoretwo me hamwe nake, akĩrwo ndarekerwo na ithuĩ tũgũcaria indo na maũndũ marĩa morĩte mothe tũgũcokia, bũrũri ũkĩagĩra na maũndũ mothe makĩagĩra. Nĩ ũndũ wa ũguo, Kibaki atũteithie tũgĩe na ngoro ya kũrekanĩra, na nĩgetha ona twĩmĩcirie tũkahota gũthiĩ na mbere, na mũndũ areka mũndũ nĩamũrekera, na nĩtwarutĩtwo mũthuri wa mũkũrũ mũno wetagwo Kenyatta atĩrĩrĩ, no ũreke mũndũ no nĩũrĩririkanaga marĩa agwĩkire, no waririkane tondũ meciria ma ũrĩa wekirwo kana ũrĩa wũĩ wahota kũrega kwehera ho, no ũngĩrekera mũndũ ũhoro ũcio ndũngĩmuĩka ũũru, ona nĩũrĩmũteithagia angĩkorwo nĩoka akwĩre ndeithia maũndũ maya na maya. Rĩu nyume hau njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ nĩtũthomire thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 20, no twathoma handũ hau-rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Hezekieli nĩathire nĩahonire, ona tũthomire nĩ arĩ mũrwaru na akĩhona, akĩrwo nĩ Ngai nĩekũhona, na agĩtuĩka atĩ rĩu nĩegũthiĩ na mbere he mĩaka 15. Na erĩ hau-rĩ, nĩ kũrĩ andũ maumire Babylon magĩũka kũmũcokeria ngatho, na rĩu nĩ ũndũ nĩ gũcokio ngatho-rĩ, nĩyakenire mũno, na akena mũno-rĩ, agĩthiĩ akĩonia andũ acio ũtonga wothe wa bũrũri na maũndũ mangĩ maingĩ mothe akĩmonia. Na rĩu-rĩ, ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai. Isaia nĩacokire kũrĩ we akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wonirie andũ acio, nĩkĩ monire? Akĩmwĩra nĩ ndĩmonire ũtonga wakwa wothe na maũndũ mothe me kanitha-inĩ ũyũ na bũrũri-inĩ ũyũ, na Isaia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte, ciana ciaku nĩigatwarwo Babyloni, na kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa gũkũ na kĩrĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgĩgũkuo na gĩgatwarwo Babyloni hamwe na ciana ciaku. Kĩrĩa ndĩrenda kũgweta nĩ rĩrĩ, ti maũndũ mothe meragwo andũ, hau no ndĩrenda gũka. No wagĩrĩirwo no ũkiuga maũndũ no mũndũ mũrata waku, ũgetigĩria thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, tondũ ndũngĩhota kũmenya ngoro ya mũndũ ũrĩa ĩtariĩ. Tondũ rĩu bũrũri ũcio nĩwacokire kũgĩa na thĩna, tondũ mũmenya andũ a Isiraeli matahirwo magĩtwarwo Babyloni na magĩikara mĩaka 70. Na rĩu ũguo harĩa ndĩrenda kũgweta nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ kũhunjia nĩakoragwo akĩgwetwo na ũtaarani, mũno mũno andũ arĩa anyinyi nĩndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, mũndũ ndaragia maũndũ make me mothe. Sorry mũngĩrĩra atumia, onakorwo nĩ mũtumia waku kamwĩra maũndũ me mothe, atĩ kaũndũ ge gothe onakorwo nĩ mbeca wĩnacio thĩinĩ wa bengi na kũrĩa no ciao
tondu hindi ria mundu akorwo we mwene ni amenya ati turi kikanaki ni egukunyarara na riu ni undu ni egukunyarara ri wagiri ni guikara uri kana otari ugaikara otari na ongorwo ni uri ukaigato tondu riu kiria kiratuma mone andu aingi muno atumia na athuri no ti ithui a miaka itu magitigana ri ni mundu akamenywo ongorwo ni mundu rumenyu anake anyinyi ati nduri kikanaki ohana ta uria twategaga huko ati gitate ugukiona na kuria mbere na thutha ati we nduri kindu riu atuika nduri kindu ri mutumia ucio we nake akaga mwihoko waku mundu ni endaga gwitigiria ta riu njaragia na andu a matatu andu aria makorwo makiruta mawira ongorwo ni ma miako makanjira atiriri ati thiini wao ri ongorwo aheo 600 ri anengagira mutumia wake 500 agetigiria rimwe ehindi ria bithi irendekana na muthuri ni wenda akorwo akiruta mawira macio na miako na kiria kingiri agekanaki ni undu woguo anake aitu muigagire muthitho wa ngoro na nigetha mukahota guikara tondu na mundu ngimenya we nduthirite ta riu andu anyona magitigwo muno ni atumia aya nyinyi ni ungimenywo ati nduri na mwihoko na nduri kikanaki riu akona mundu uyu na ndaikara nake ri ithe to watu agagwika ati agagutiga no wagire gukorwo we mwene wiigire ngoro-ini yaku ati ndukakorwo ukiruta maundu me mothe ona ningi ti maundu mothe mundu akoragwo akirona aratake he maundu mundu akoragwo akenda kuiga we mwene ati macio ni maku na ngoro yaku na nigetha ugakorwo uikarite ta mundu mugima tondu ngikorwo ni wakirutura maundu me mothe ona ringira ringi gugwaku gugikorwo urakimirari ndu ndu gwati ndu gwa tuteithie nigetha tukoragwo o mundu aikarite na njira njega na kurekanira na maundu maya mangi ndu gwa gwa tuteithie reke tuoe Ngai mwega na muigua tha twakunegere na Ngai mwega kiugo kiu Ngai mwega haria giguthie uteithia andu aya ona ni uteithie ho na uthio giturathimaga no gituika maundu-ini me mothe niwe Ngai na niwe Mulungu kanitha uyu Ngai meguthia na mbere kuheaga wega waku na nyumba toni yakirwo ine muno Ngai meguthia akristiano ingi akoigura kura iguru na guku tondu Ngai mea ni kihoero tukagikuona irathimo cia mithemba yothe o wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo twahoya Yesu ni tugo goko Yesu Mwathani arogocwo ni wega ni undu wa hau twakinya na ni twarikanio uhoro wa kurekanira no no kuhoya ibari na ureke twakigia hitho muno indo citu tuka goka wao andu angi iko guo twatwa gugithie muno tukura maundu ni mekati ni mathuka tondu ingigikira na muthuri akire akwita kaburoti handu kari gagatuka tokati wa thirikari koguo no wega ona tukigiaga na kuhoro wa kukiaga gukiruta muthego urora niki uraruta na niki utareka atia utararuta nigetha tuteithike na tuhote gwaka na atumia wona wakirutirwo ona akwira ni araharire riria ari mutongu mariaga ikana ke hindeo watari na tondu gathi na thuri marita ari tugathina karia macemanagia nako gagukora thaburia cithambie tondu inuka na mahu na hindi ingi ni inukaga na nyama umenya niwe warire ki wakinya hindi ya mahu turia ki na wakinya hindi ya ngima ya cumbi turia ki ngima ya cumbi nigetha tuhote guteithika na ni njui Ngai ni eguturathima na ni egutwika wega Mwathani agocwo hau ni wega eni tuthondeke nyumba tondu matuko maitu no marakuhiriria kwa yani tukuina rwimbo nigetha tuheane iheo iria tukina cio thiini wa nyumba ya Ngai niguo tukihote guthii na mbere namba cigana koya 387 nĩruo mwena ruo kana ithuĩ twĩna rwitũ 387 tuheane iheo citũ tukĩharagĩria nĩ ũndũ wa gĩathĩ
tugucokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe tondũ indo ciothe nĩ ciaku, ona ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku, nĩyo tũrathimaga Ngai, ona maũndũ marĩa twĩ namo mĩciĩ itũ Ngai nowe ũtũhete, na tondũ nĩwe tũtigoka nyũmba yaku moko matheri warĩkia gũtũrathima tũgoka gũgũcokeria ngatho. Rathima moko mothe matambũrũka makũhe na kĩocemania na mabataro ma ũmwe witũ, ici twaheana wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere ũcirathime, kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ thĩ yothe Jehova mũtũũra muoyo, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuthie na mbere na service ya ngwatanĩro theru inyu arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwena kĩero na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩrĩi mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramedi ĩno theru ya kũmũhoreria na ningĩ mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru nĩ tũkũherana ma nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ, na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩhĩraga mehia mao na mana arĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete na ma nĩ megũkirwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathai Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani ithe witũ, we ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru, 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 mwathani Ngai mũnene wa ita. Ũrogocwo mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. 81 tũtingĩeta gũkwĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiaiguaga kuetwo enyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku na nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku ũkwĩre mũtĩ-inĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũyũ ũirwo nĩ tha mũno, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkĩtwo rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga, nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku nayo, nĩguo kona muoyo ũtagathira. Kaũrĩe gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo ĩrĩa yaheanirwo nĩ ũndũ waku ĩikarie ngoro yaku, nĩgetha ũmũrĩage na ũnyuage na wĩtĩkio ũkĩmũgathaga hĩndĩ ciothe.
o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha, na nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, ona ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuone twaherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ hatwĩtana twakwĩigĩra we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩmwe kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe tũiyũkia ngwatanĩro ĩno theru tũiyũrwo mũno nĩ kĩrathimo gĩaku, nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiaguo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Tũrũgame na igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũturĩria andu, nĩ tũgũkwĩra tha nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru wĩ igũrũ mũno mũno nene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Ũtũteithie Mwathani na tha ciaku hĩndĩ ĩno tũgũgũthaitha na tũgũkũhoya, na ũtũrũngĩrĩrie njĩra ithuĩ ndungata ciaku, nĩguo tũkona muoyo ũtagathira, nĩgetha muoyo-inĩ ũyũ witũ wĩ Ngai ũkũ tũgitagĩrwo nĩ gĩteithio gĩaku kĩrĩa kĩega na kĩrĩa kĩngĩonwo narua nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, etha mũtũre mũmenyete Ngai na mũmendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrai na thayũ, mũtũre mwendetwo nĩ Ngai na tũrĩa mũrorete na ritho rĩa tha. Nĩ twakinyia service itũ mũthia na nĩ twakena nĩ ũndũ wa hau twakinya, ageni arĩa mũgũtũcereire mũgĩcoka kũrĩa kumĩte mũtware ngeithi citũ kũu kwanyu. Thank you very much. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. Rĩero nĩ rwĩmbo namba 600 kana 151 nyĩmbo-inĩ iria ngũrũ.